Akiaria hĩndĩ ya kũrekereria dawa ici kũrĩ mathibitarĩ mwanya mwanya kaunti-ini ĩno, abithaa munene wa ugima wa mwiri kaunti-ini ĩno Lucy Karimi nĩaugĩte gũtuthũka kwa mũrimu wa Cholera nĩ kũhutĩtie kaunti ingĩ ta Nairobi, na ũguo he bata thirikari ĩthagathage kũhukia gũtherema kwa mũrimu ũyũ. Tumeona ni busara sisi kama wahusika wakuu kwa utendakazi wa afya tuweze kuhamasisha watu ili waweze kuwa tayari kujikinga na pia kubadilisha tabia zetu za kula ili tusiweze kuangamizwa na ugonjwa wa kipindupindu. No na kuri ũguo Karimi nĩaugĩte ona thengia ya mehaririria-ini kuhurana na mũrimũ ũyũ wa Cholera, mũingĩ nĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera na oho akoria maabithaa ũgima wa mwĩrĩ kuma icigo-inĩ ciothe cia kaunti ĩno mahure riboti mĩtũkĩ ĩgiĩ ndariri cia mũrimũ ũyũ. Lazima wakule barabarani iwe kile chakula kimetayarishwa kwa mahali ambapo wanaweza dhibitisha pako na cheti cha public health, na pia wale wahusika ambao wamehusika kwa kutengeneza kile chakula wao ni watu pia wamepewa cheti cha public health. Mwena-inĩ wake mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno ya Tharaka Nithi njerũ nĩahoete mũingĩ ũkorwo ũgĩthemana na irio citathũrimĩtwo nĩ maabithaa ũgima wa mwĩrĩ na makĩria iria ciendagio nĩ endia a mĩarĩro. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.